Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikuru mgeni twika wa kusubscribe niguo tunyitanire na thengio umuthi kwaroka kiha kiria kigumuire bururi mugima thutha wa gikuo kia uria wari former prime minister guku bururi-ini wikaine ta Right Honorable Raila Amolo Odinga na ni gikuo giatika a Kenya na maithori aria mathiete na mbere na gucakaya o hamwe na gutuma ndumiriri ciao cia macakaya. Raila arikia kuhuruka na ukuru wa miaka 80 kuria ahurukiire bururi wa India na ici ni mbica imwe cia Honorable Raila Odinga riria akoretwo agitungatira bururi na ikiro itiganite.